Matongoretio nĩ Julius Mwangi ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa aikari a ufanisi Ngoigwa Thika. Aikari aya ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a borithi mathire nginya kĩganda-inĩ gĩkĩ kũrora nĩkĩĩ gĩthondekagĩrwo gũkũ na kĩrĩa kĩngĩtũma kĩganda gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩrekereria mĩrukĩ ĩrĩa kĩrekagĩrĩria ũtukũ. Nĩ tũkĩranirie ta neighbors na twokĩrania neighbors nĩkĩo gĩtũmire tũkinye gĩikaro-inĩ gĩkĩ na twakinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ nikio tukwendaga kumenya munungo ucio umaga thaa 8 ũguo ya ũtukũ o muthenya kwĩ mĩnungo ĩrĩa ĩiguĩka ĩkiuma kũndũ gũkũ na kũndũ gũkũ twĩna ciana ona ithuĩ twĩna mĩoyo itũ na twĩna afya itũ kwĩna andũ kinya arwaru. Thĩinĩ wa nyũmba ĩno makorire mĩthemba ngũrani ya indo iria ihũthagĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ hamwe na kemiko imwe iria ihũthĩkaga laboratory-inĩ. Aikari aya maugĩtwo makoretwo makĩaga toro ũtukũ nĩ ũndũ wa mĩrukĩ ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio kuma nyũmba-inĩ ĩno na amwe ao makoretwo makĩanjia gũthũka ngothi. Twakwa andũ mararwara mwakona very heavy hospital bills ti wega mũndũ athondeke mbia ndenda kũmenya kana kwa andũ mekũra kana makuĩ no niwe athondeke mbia gwakwa mũciĩ the victim right now na nĩ mũraigua ũrĩa ndĩraria ona nĩ mũrona nginya thunda iria ciumĩte gũkũ ũguo cikauma gũkũ ũguo na ciumĩte thutha wa wiki ĩno. Maabitha a thirikari ya kaunti ya Kiambu maugĩte atĩ nyũmba ĩno ndĩrĩ na marũa marĩa magĩrĩire gũkorwo namo ũtabania-inĩ wa mĩhang'o ĩno. Acoka twarora permit mena ya medical laboratories permit ona yauga mena kũrĩa Thika town ti gũkũ na ya expire 2022. Ũndũ ũcio ũngĩ permit ĩrĩa mena ya kanjũ ĩrauga sale ti manufacturing. Sales nĩ kwendia ti gũthondeka. Agĩrĩire gũkorwo having gokĩte mũndũ kana timu gũkũ ground ĩũke inspection na hote ku assess whether biacara ĩyo nĩ agĩrĩire kũrĩ handũ hau ũguo na I highly doubt nĩ inspection ĩkĩtwo tondũ hagĩrĩire gũkorwo na invoice ĩrĩa ĩrĩcagwo nĩgetha ĩhote kũrĩha mũndũ heo receipt ya kana heo permit ya business so tutinona that invoice. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njambi wa Njaũ.